Oge mwega muthenya wa tariki 12 andi muthenya wa June muthenya guthomwo kwa budget ya bururi ya almost 4.3 trillion Kenya shillings. Yes. And Mr. Badi ameisoma kuisoma pale. Niliacha akisoma mimi nikaendelea na mambo zangu kwa sababu those terms I couldn't comprehend them. Yeah, so sometimes you just move on. Yes, unfortunately ni dina hotona kumirora na hanini. Todo shughuli ya hapa na pale. Akiwa todo okre na ando mari sioka ucithatha urari. Niguo. Ninde meigwa ya thatha urwo. Ono ria umaketie ri. Njirire nyina wa mburu budget irathomwo muthia njuri iriku. Gutiuma na mampoembo na poembo kana maundu marĩa makoma saraundite. Ona ti uguo. Ndie kandu no amenyo na nyina ngari ndatuikaga affected ni nyamu ici. Budget. They are never affected. Yes. Yeah. Gutiri undu angiigwa hawa uge gutiri undu wa kumuhahura. Aramakio ndiki. Yes. Na gathe niko gegukua gathia gembere. Gagutiga kari amagoti makimo. Atiriri. Matari wona indo ire ikuongererwo na ire ikuhaica ri. Kai thina we nau. Nenie? Na githe tiwe. Na murigo we igiriire. Eni. Yes. Ndu kuona. Riu we ndwe we hau. Yes. Mwarimu acokege mutuni urekire atia. Ni urahaicire. Ongerere school fees. Maundu mange matuike ni mekwambatira we no we uroretwo iguru. Riu ni undu wa kiundu kia muthemba uriku. Kiundu kia muthemba ucio. Riu koguo nikio wona kaingi na kaingi they are never interested. Yes. They are not. No horo wa budget tondu ringi ona shopping riu aikora mune ya ciringi 5,000 cia shopping ri. Hihi akoe mweri mwika shopping ya 5,000 ri. Yes. Ni ari kwiraga riu itiraigana. Tondu indo ni irongereirwo. Exactly. Riu rituheaga ire ithathatu. Yes. Yes. Na budget icio nayo thirikari riu ri. Ndigwecia thirikari ino ndiri na namba citu. Asa. Hata utindeke waste mathaa meri haria Badi aumage muhuyu kanua ri. Agithoma maundu andu mataraigua ri. Magatuikiria. Matituikiria na WhatsApp nyamu ino. Mundu ethomagira hau kahora mena muka. Tori ni wenda kunjenu kikara humwe na Badi atu mwethere mathaa meri. Asa. In fact, no way do you ndio twikite ceremony. Muno. Nobody cares. Titoria wakoraga aginya ate okore kure icagi-ini igugithomwo budget. Tareke gwire. Tene budget ri. Tondu ni ndana kione githomwo ri. Mahinda macio matene ri. Ni ndonaga baba maumira para. Yes. Magaikara handu thi na radio. Mathikiririe. Yes. Tondu na ndi ithomagwo mo umuthi. Kwera gwatiriri budget-ini. Mugate ni wa haica na thendi imwe wanyita naguo cukari ri ni wagwa na thendi igiri wanyita he uria wakira wakiandikaga nigetha maricoka meke ki analysis wanyita eno ri eno ndumenyaga woiguaga cirorated anga ndurated anga ndu ndumenyaga ni ndu icio na in fact maundu macio mothe Badi athoma ndungimenya kuria thirikari ikuruta mbia ko weo we mundu ndungimenya na thirikari ndikoragwo na account no hokire riu andu mathomeire maundu ma ta economist acio nio meguikarithe makwe ni mwathira nwanyita tondu haha niho wiguire mauga hari kina hau niho nderecia nguruta kinari hau ni kuga ati kina na kina ni gikuongererwo atene ari njega eno ri riu eno ikuo ri taru ono ngiuria Badi ri ona ko ni warora views ici andu aria mekumwiroreire ri ni gukiritwo ni wakirumba live yake tondu riu ri ndungihota kumithikiriria aca ndungihota woiguaga ati nigetha ngatukoconia anga anga nitweheria anga ndui nigetha anga twike anga atia anga nitwekona anga nigetha tuone mbeca ati anga nitukuria rais kuma hau bilioni 4 ni undu wa gwikona kiundu cia muthemba ucio utanyitaga ona miaka tondu miaka yothe igithomagwo mwaka budget ri miaka ire twana corona ona gukirikana hingo twaikaraga na karamu na ukahota gwika analysis ikirika ukauga ati kina na kina nikiongererwo uria muthikiriria uria ugera muthikiriria uria waigua uria waigua riu gaisi ona ndingetindanira riu no twetereire hwaini wa dadisi magiuke ma dadisi moka mauge kirire uigue mauga ni zero rated kindu gyo kirari zero rated ri riu nikihuragwo igoti riu uigaga irio cia ng'ombe ni chai choko mori ati chai jirako rira uigure kwarwo materials ya ngaire
iria ithondekaga ngakiri agaicio kuma na nja ci hau cia kuma na nja aganicokerwa ngaigoti agaria ki ni hau iyo ndo cia muthemba ucio itumbirike katia itumbirika ica iyo kiundu kia muthemba ucio riu ne kwenda riri thirikari ni uke na njira ingi tutingigiturira undu umwe uria twaheirwo ni mukira ni mubeberu wa guthomaga budget budget yo ni ikagio tene andu makamba kumithie thuru tukamithie thuru ni etha wadadisi magoka makaruta the main point exactly magathi ma pointite tondu mathaa macio meriri ona mbunge yo yenyewe ri tondu andu ni ndamirorera kidogo ri ona mbunge magithire yes ni kurigwo ni tira uthikiriria badi nwe wiku ona ingi ni ukoraga ni macongire gwe Kenya beriri kenywe kireigire hote kuinuka tondu riu ni twikite riu kindu tangihota kumenya wega matangiukana ruthiomi ruria andu megwika atia mekunyita meku understand yuke na ruthiomi simple na meherie matamsi macio mamenye atiriri budget ino mathomagira muingi riu tanjira atiri mundu wi nyonjorori ekunyita atia maundu macio uria athoma angikorwo nie ndiramenyita ri ungicoka unjire ndimike analysis ni ngukwira nainai cucu wikagio ona mwanake wikagio ekume understand atia kama tangire tamsi huthu thini wa nyamu iyo na muthenya wa budget ni uyu wakoragwo wetereirwo ni tari muthenya wa holiday ona gwakira nago wakigwa gati no menya Thursday ni gwega thomu wakigwa andu makiari no menya ni gwega thomu riu ino ri guti mundu ona mothe ndo ithiete agite ngumo ta mundu muohe ithiete agite ngumo riu irathi agite ngumo no kireka tukiona kare meguka na style ingi style ni ya gutwira atiriri style wege ni ya gutwira riu haha na riu igwage githoma maundu ma thukuru tinigetha ciana citu ihote kuria ni tukuruta kina haria tutware riu ri mahote kuria wagirwo kuria niki mararia iyo ndu cia muthemba ucio budget ya tene yakoragwo yetereirwo muno ni toigua ona kaigua andu maiga na ndoje ni mahaitia muno mongerera atia cumbe na cumbe ni gutahotagwo iria ndoje ni matuhitiria muno ona tuga njohi menda kuongerera ona ngenda kuma muci wa ngiri yume mongerere njohi na thigara mongerere riu badire riu ona aria mamukuhagiriria ona gwake muci angemoria guthoma ake matiui na ni gwake nyumba ni kwandikirwo arandikirwo gwake nyumba ambera no amerire ona kana morie ni mukunjirораgira ngithoma amekumwira ithu tuma game-ini we were doing other things yes because the language itself it's not user friendly. It's not user friendly. Yes. Wakinya ni horo wa budget. Ni thomo na language andu mekota gwika atia. Tondu thina netige kuraiha. Mathaa meri ni ki ureka. Na ni ndorongerera na ni ki ureka mathaa meri. Ndurario horo wa budget ni ki? Budget ni horo wa mahuthira maku. Against expected income. Yes. Ndetiguo. Ukuruta mbeca cia maundu mayo urabanga gwika. Ukithoma atia maundu maria urabatara gwika mathaa ndiki ureka hau. Na wetere tukuone. Tugukwirora twakuona niwe wi hau tukehera. Ndi tukwera atondu na aria maguthikiririo enye matirahota guguthikiriria. Yes. Utinda wigirwo mai na ngirathi magwika atia. Wakira kiro kahuma ukanyota ugakunda. Ni uri uthomire. Ungemuria wego na badiwe mwene ri umurie handu gwetirio horo wa kina nguragia ati handu ukugaga atia ungigwa kuri ni thomire hau rekere gukororera